Gwa itĩna rĩa kerĩ na rĩa mũthia mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe bũrũri na mũingĩ harĩ igongona rĩa kugĩra ũhoro mũtigairĩ President wa gatatũ Emilio Mwai Kibaki kĩharo-inĩ kĩa Approved mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na ta ũrĩa gũgũtanyĩtwo, President nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũcakaya mũtigairĩ President Kibaki na ũrĩa wamũtigĩire matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2013 gũkũ agĩthingata atongoria angĩ kũrũmĩrĩra makinya make nĩguo gũkinyanĩria ũkũria bũrũri-inĩ. Nilipata nafasi yangu ya kumwomboleza mzee ambaye amekuwa baba wa taifa na baba wa wengi katika taifa hili letu la Kenya. No na thengia wa atongoria angĩ arĩa magĩire na mweke wa kũruta ndũmĩrĩri yao ya gũcakaya Kibaki gũikia mĩario ya ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ, President Kenyatta nĩ ethemanire kaimana na ũteti ũyũ na handũ-inĩ ha ũguo athingata atongoria angĩ gũkorwo marĩ a gũcunga mĩario yao. Leo hii yale ambaye tumesikia kutoka baba askofu kwangu mimi amenitoshea. Tuko hapa kumsindikiza kwa heshima mzee wetu katika safari yake ya mwisho na pia kuungana na familia yake katika hiyo ibada. Igũrũ rĩa maya, President nĩ anyitanĩire na andũ a nyũmba ya Kibaki harĩ gũkinyanĩria ũgacĩru wa igongona rĩrĩ nginyagia kũhurũkio gwake mũciĩ-inĩ kũringana na mĩtaratara ya kĩmbirarũ. Safari ambayo tumetembea na mzee haijaisha kwa sababu mzee amepumzika, na tutaendelea kuwa pamoja na tuko tayari kuendelea kusaidiana pamoja nanyi. Kuma kũrathũkĩrio rithathi 19, kũmbũkĩrio ndege cia kĩmbirarũ nginya kũhũrĩrwo karumbeta, maabithaa mbirarũ nĩ matirihire igongona rĩrĩ na gũkinyanĩria itĩo ciothe cia kĩmbirarũ kũrĩ President Kibaki. Thutha wa gũtongoria mũingĩ na bũrũri wĩ wothe hĩndĩ ya mitha ya mũthia ya kũigĩra ũhoro mũtigairĩ President wa gatatũ wa bũrũri ũyũ Emilio Mwai wa Kibaki, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atũgĩrĩtie ũtungata wake gũkũ agĩthingata atongoria arĩa angĩ gũtea mũhuano ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Othaya kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Mwaura Wagunya.